ni ngwenda kumitiga. Ni uri wageria na kumbere ringi kumitiga kana ni wakinyire handu ukiona riu ni kirire riu ino to gukunywa ni gukena riu ino ni twikire kindu kingi? Ni ria ndakinyire gukorwo ni ngwendia nginya property na ngakora mbeca icio hatiri undu ndeka na ni ciakinya guthira itangirugamia undu ndeka nacio. Ciothe igathie njohi-ini? Ciothe igathie njohi-ini. Wina property haha ya mamirioni ma mbeca? Ona ugikorwo itakinyitie mamirioni tuge by then ta ngiri ta 800 ni ndendia na yagurwo na ndarihwo cash na mbeca icio ikatuika ndingĩ cia kautĩra handũ no njohi ciothe ciatuĩka ciathiĩ njohi-inĩ. Wĩciria ni ucio unjĩra ri itagĩkĩraga kuona menya mwega. O mechanical engineer. Hau utuĩke mechanic. Ngamenya kaka haha ri harathii no hathonde no hathondeke hagĩre kũringana ũrĩa ũho uria korwo kwagĩrĩire ni. Ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi ni mweko wako ni tinamba kuro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugikana kundu kuria guothe ukoretwo ugithie maundu maku makoretwo o makiagira ngenda kunyita ugeni thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi ni njeta Ngugi wa Karanja MC Mũmbui wa Mbare ya Marigu. Umuthi ni muthenya wa Sunday ni tuoka thiini wa giikaro giki twina CEO wa Promito na muthuri murata witu wa tujoini ha ni tuko tukimenyana na njira njega. CEO kuhana atia? Ni kwega muno ngwenda gwitikia ni mukoretwo na wiki njega na ngwenda kugeithia customers aitu na andu tabarĩra eroreria tabarĩra ino muthenya uyu wa Sunday riu Sunday umuthi ni irathire kanitha ni twahoya we digare na ndeto icio tuhoete ndirerire erorerie hindu wa tuhunjagiria riu tondu umuthi kanitha-ini gwitu tukuhunjagiria uhoro wigie maturity in Christ andu muhunjia ucio ahunjire akinyira handu igatiriri ati uhoro wa nyamu inya ndamenya iria nyamu iria cia kagoni Teja mwisho ciugaga we mutheru ndarikana uria oiga ore mutheru gwitu turathoma riri turathoma thimu iretwo The God of Covenant. Ni ndi mukristiano wa kuria All Saints Cathedral turathoma The God of Covenant. Riu niwe turagithoma amwe turathoma virtually aria angi magagithie physically bata ni uhuthe ithuothe turataranirio hamwe. Wenda ndini uthire kanitha? Kanitha ndathomera huko Smith na tuma na muhunjia na ni ndaigua ndakena tondu ni twahunjirio na twerwo uhoro wa kuma githima-ini kiria kuikara githima-ini kiria gitari na thogora mundu arariha ati twahunjirio twerwo guku ni kuri Ngai unyotoraga na nyoto ucio ugathira no gatuika wa guthira na tondu twi guku tucenjie tutire guku njera na twaigua twaiganira good na ni twera Ngai no wega ni undu wa nginya kiugo ta kiu guku ni githima gitarihagio riu guku ndirathoma uhoro wigie maturing as a Christian God of Covenant githima ya twarana tukuigua karitura kioka egua kwa hunjia atia. Thank you see wa Promito nitwakena tondu wa gutu join. Asante sana. Uri kuria Promito? Kuria Promito turi okuo wega ithuĩ no turakira andu na nitukoretwo tugicokia ngatho tondu rimwe riria woneka riu niturahota gugucera ceria riu hari okuonekera kiumia giki nitugutwara kundu gwitagwo Kajiado nitugutwara kundu gwitagwo kuria gwitagwo Gitengera ringi nitugutwara Nanyuki nitugutwara Eldoret na Malindi no enda guikuruka muno yuka ni undu gwikuna nigetha ndukana gicoke riu ndeigire banga maundu mau mothe nigetha ndacomoka bandi ngacoka bandi ringi we miako-ini ukorwo ukiona miako ithuĩ no turakira andu no muthi nirio turambiriria kiumia gia Customer Service Week kiumia gia Customer Service Week ikoragwo gicetetwo umuthi mweri imwe nirio turambiriria kiumia gia Customer Service Week gicelebrateagwo na njira nyingi tari kwi
muthenya uguka gwitu wabici tukora ithuothe twikirite uniform cia cukuru iria mundu athomaga nayo primary kwi matuirie ni gwitumithia ona ni ngwire ahurito iraka ona ni ngwiritwo muthi njikire nio njagirwo ni guko ngikira no kwagia heho ndaremwo ni gwitamburukia na ni ugeithitio muno ni project managers itu ni ugeithitio ni architect itu amona twina guko mari wira mararuta ro haha kianda twina mundu witagwo Mr Swahili Brian twina mundu witagwo Viora Chemtai njiritwo ngugeithia ni Tasha ta mau ni maritu njiritwo ngugeithia mundu witagwo Pravin Kerai amwe ni junior aria cemanitie nao njiritwo ngugeithia ni architect yaitu QS yaitu engineers yaitu andu acio the mahete ngeithi muno ndirari kuria mwena wa Konza ni makuririkanaga rero ngugeithia ni mundu witagwo Mary Mutesi Mary Mutesi ni muthi ndiageithio ni agikuyu Mary Mutesi na urageithio ni mundu witagwo Muri ni clerk of works bitu kuna ni akwonire muthenya uria twagithiete kuria ni njiritwo ngugeithia ni mutumia witagwo Betty Betty ajirie kanyamu karia gutumeire ri kare gaitu ithueri aca wewe nyatheria wega ona ndigukuhingurira chat nyatheria wega ndigukuhingura chat ndigetha gore atiri chat icio ciothe is it for mine yes ajuririe report ni yakinyire Betty die tutiaritarira mundu uyu riu ni ngwenda kumenyithio muthi ya turagucania ndamura gakwenda kana tumeri ndakagererie he broker we urenda direct gakwaga goka direct riu kiumia gikianjirie ni akundumira maita meri makaria gutumeire yo kiri mbere kau areke utumire mutwarani oro uguo so ni ugeithite mutumia witagwo Betty ari kuria Ruraya ni ngeijiritwo ngugeithie muno ni andu akuria UK muno andu akuria UK na hari kapwiri guku na ni maratura makira maikara kuria mwena wa Oxford maranjiria ngugeithie ndaciamukira hwaini ndireruo ngugeithie ni mutumia witagwo Grace nake ikaraga kuria mwena wa Nottingham ni turi andu aingi muno maturumagirira kuna anjiria ngugeithie muno makiria ni ugeithitio ni andu akuria Austria ni bururi wa Austria na Hungary ni kuo ngienda tutege Hungary kuri buri tagwo Hungary ngienda tutege turia twegana ni kuo tumaga andu a Ireland ni marenda tumacerere andu ara twakagira kuria ni mato invite tumacerere mweri-ini wa November ni mukonekana kahari next month tugamena AGM kuria mweri 20 majirie tuthie tumacerere tuthie tumageithie naku majira tugathie na kabuti gwako kwina heho uguo kwe kabuti na njira nguhi riu hari orethera handu ngithie ri riu ihinda ni riakinya andu a Ireland ni ndiroka batande ngoneka handu ngahururwo mbica mwalimu wa kem hapa ni wapi andu a Germany marendo tucerio ringi na December mena igongona kuo he mutumia wirigite guka gukuranjiria ngugeithie muno witagwo Susan na riu hari ungi witagwo Jackie Acheng na ni anjirie kungihotekeka mweri-ini wa December kuma December 16 tuthie ni tuthie na njira nguhiri kuri undu tungibanga twathie riu show turikagira buribo twathie kuma November thati bata utire tugicoka tugakira UK ithe tugacokera na guku ni ugeithitio ni andu akuria Australia he mundu witagwo Robert koro kuria mwena Australia turamwakira kundu gwitagwo Eldoret of course Sam diriganagirwo ni ngeithi ciake Sam turamwakira na kuria kundu gwitagwo Embu nyanjirite ngugeithie muno ngeithi ni nyingi muno na iria nguthie ngiririkana ni nguthie ngikuheaga na andu aingi nao ni manjirite ni maratanya guka uthoni wa Wakaritu ni mabangite gukorwo magiuka uthoni wa Wakaritu mweri 4 kuria gwitagwo kuria Kairi manjirie tucokere ringi ni tukumekirira pini haha uguo miaria-ini yona Jemima kuria Jemima ni arakugeithia ari kuria riu ino tutombe tugeithie ni muthuri magwitaga atia ritwa riaku marito makwa njitagwo Simon Mwangi Gicuki yes Gicuki kwanyu ni ku to ni mwena Naikuru kundu gwitagwo Solai Solai kuria damu yatukire yes good Jimmy twina muthuri twiga witagwo atia Simon tuna Mr Simon ri hii ni wakinya riha bwino ya SMEC
wona ure generation itu ya anake na athuri ithirite you know tarandu ayo othe no imurori no twa kumona ni othe haha but you can imagine the number of men that we have here. Gwathi ukoretwo gikate bwana Simon? Ndwe tukoragwo na kambuni koretwo kambuni-inĩ ya rangi ĩtagwo United Paints. Okay. Koragwo Njirũ na kũu nĩkuo ngoretwo ngĩruta wĩra. Nĩ inyuĩ nĩ marangi macio metagwo United Paints? Yes. Oh. Nĩ twĩna brand ĩno ĩretwo Unicara. Unicara nĩ yanyu? Nĩyo itũ. Oh, that's very good. Twĩna director witũ Mr. Chairman witagwo Mr. Gichuki na director witagwo Steven Moshe. Okay. Yes. Oh, that's very good. Wow, na nĩtwona marangi macio. Nĩ murutaga wĩra mwega no rĩkĩmwĩra oke gũkũ nĩgetha atarĩrie andũ marahoro wa marangi ũrĩa marathiĩ. Nĩtũmonaga actually mamwe mao nĩtũmahũthagĩra marangi manyu no tũtiragĩcemanĩtie nene the face behind. Rĩu menya rĩu we Simon ũrĩa mũndũ okaga nginya wona wĩra ũrabatara kwaria andũ ũyũ ũkiuga hothĩra onda quotation ya mbere ũkũmĩo ndĩrora gũkũ tũkĩmũhe na bei njega. Oh, thank you. No rabaketi nĩ mũrĩ gathogora ka manufacturer? Oh, okay. Rĩu rangi nĩ twakĩamba gũkĩgĩa na bei ya manufacturer oro haha na thengiũ mũno nĩ gũtwĩra ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka na tũhingũre account kũu. Nĩkĩ gĩtũmĩte ũkorwo wĩ gũkũ? Niĩ gũkũ njũkĩte nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ gũtiga njohi na nĩ nyuĩte njohi over 30 years. 30 years? 30 years down the line. Tarũgamĩra hau 30 years rĩ kwarĩ 1993. 1993 1993 na mĩaka ngaĩ yangĩka 19 kuma 1993 ndanjirie njohi ndĩ high school. Yes. Na nĩ aremire gũtigĩka kuma hĩndĩ ĩyo. Ũmenyuĩte kũmenywo? Nĩ nyuĩte kahinda kanene kauga waigua ndagweta na gũ-smoke kũgucia thigara na nĩ ũndũ ngeretie gũtiga nĩ ngoretwo ndĩna wendi ũcio wa gũtiga na ngaremwo no nĩ ndĩrakinyire ndĩratua itua na ndĩrera Ngai nĩ ngwenda kũmĩtiga. Nĩ ũrĩ wageria na kũu mbere rĩngĩ kũmĩtiga kana nĩ wakinyire handũ ũkĩona rĩu nĩ ĩkĩrire rĩu ĩno to gũkũnyua nĩ gũkena rĩu ĩno nĩ ĩtuĩkire kĩndũ kĩngĩ? Nĩrĩa ndakinyire gũkorwo nĩ ngwendia nginya property na ngakora mbeca icio hatirĩ ũndũ ndeka na nĩ ciakinya gũthira itangĩrũgamia ũndũ ndeka nacio. Ciothe igathiĩ njohi-inĩ? Ciothe igathiĩ njohi-inĩ. Wĩna property haha ya mamirioni ma mbeca? Ona ũngĩkorwo ĩtakinyĩtie mamirioni tuge by then ta ngiri ta 800 nĩ ndendia na yagũrwo na ndarĩhwo cash na mbeca icio igatuĩka ndingĩciakaũntĩra handũ no njohi ciothe ciatuĩka ciathiĩ njohi-inĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo wambĩrĩria ũguo ũkĩciria nĩ ũkwenda kũmĩtiga? Nĩ ndamĩnyua kahinda itagwĩciria ũhoro wa kũmĩtiga no rĩrĩa ndoka ndona rĩu nginya mawĩra-inĩ nĩ ndĩrahĩngĩcithania mawĩra rĩu nĩrĩo ndanjirie gũ take steps cia kũmĩtiga kĩndũ about 5 years ago nĩ ndanjirie kwenda kũmĩtiga. 5 years ago ũkiuga nĩ ũkwenda gũtiga njohi na ngegeria ngĩremwo ndambire kũhonoka ngĩhonoka na ngĩjoin kanitha wĩtagwo Emmanuel tongoragio nĩ Bishop Kabiru ũrĩ Kamuru. Nĩ ũkũhonoka? Wahonoka nĩ kwenda Ngai kana nĩ kũigua kwenda kũmĩtiga? Before ũkinyĩte we wona nĩ yambia gũtuĩka thĩna ũkĩona solution nĩ kũhonoka? No ongeria ũma nĩ ndageririe gũthiĩ na mbere. Nĩ ũkũhonoka? Nĩ ndahonoka ndabatithio no niĩ nĩ ndaumaga kanitha ngera mũtumia twĩna kĩama twathiĩ na mũtumia kanitha twauma kanitha nake ngamwĩra twĩna kĩama ndauma ndiathiaga kĩama
ndathiaga nganyua hindi yo kwina kiama kana kaundu rathondeka nĩ kaũndũ ndĩrathondeka to nyuma kanitha niĩ o nyambe nyume nyũmba ndagagĩkorwo akĩkĩnjũria wathiĩ kũ kamũira twĩna kĩama ngamwĩra twĩna kĩama ũgĩcoka nĩ ngũgeria kũhithahitha kana ngakĩrĩa tũtimũ thakame ĩrĩ o mĩromo no nĩ ndageririe biũ na ngĩona nĩ ndaremwo ũkaremwo nĩ gũtiga biũ rĩu o tũikarĩte ũguo rĩ ngĩona nĩ ndĩrahĩtia nĩ gũkorwo nĩ Ngai ndĩrahenia ndĩ mũhonoku na nĩ ndĩrauma kanitha oka nganyua njohi ndatigire gũthiaga kanitha rĩu thutha wa kahinda kaigana atĩa ndathire ta mwaka ũmwe hĩndĩ no ũranyua na ngungo o kahora ũkĩona rĩu handũ ha kwenia Ngai niĩ reke ndĩnyuĩre ndindĩkane na nyamũ reke niĩ ndĩnyuĩre rĩu itakuga nĩ ndĩrathiĩ kanitha ndĩ mũhonoku ũguo nĩguo ndekire na rĩu ndatiga rĩ ndanjirie kuona rĩu nĩ ndĩrahĩtia tondũ wakorwo mũkũrũ wakwa eho my dad nĩwe wapacire back in 1995 na tũrerete ndiarĩtwo na airĩtu atheri airĩtu anana na nĩ twahotete kũmathomithia na mami we niĩ tondũ nĩwe mũkũrũ mũirĩtu nĩwe first born then yours alafu niĩ rĩu aya me thutha waku angĩ me thutha rĩ twamathomithia na mami no rĩu rĩrĩa ndacokire ngĩona njohi ũrĩa ĩrandehe rĩ nĩ tuge kĩndũ kĩrĩa kĩa contributire mũno nĩ company ĩrĩa ndarĩ nayo na rĩu ngĩũka gwĩciria ũhoro wa kũmĩtiga rĩ niĩ ndonire YouTube tondũ nĩ ndakiuga Ngai rĩrĩa ngakinya handũ njikare mweri kana ĩrĩ kana ĩtatũ itakũmĩnyua rĩ ndikamĩnyua rĩngĩ na thigara icio ndikagucia rĩngĩ no rĩu tondũ ndingĩkĩhoya thiĩ wondi tondũ wondi nokuo ũtangĩkĩreherwo njohi gĩkĩrwo nĩ mũndũ atirĩrĩ nĩ ndateithirio nĩ my cousin wĩho wĩtagwo George Gĩcũkĩ nĩwe ngwerire chairman wa United Paints kambuni yanyu kambuni kĩjani nĩ nyingĩraga YouTube kaingĩ na nĩ nyonete kũndũ andũ marateithĩkĩra na mwangi ũngĩkorwo no wende gũteithĩka rĩ tondũ ũndũ ũyũ no umire ngoro-inĩ yaku ti kũbocwo ũngĩbocwo rĩ niĩ no kwĩrĩre nginya kũrĩa rĩ niĩ ĩno nĩ wiki yakwa ya kerĩ nganjia wiki ya kerĩ rũciũ na nyota wa thigara nĩ ũthirĩte ndĩranyua bagiti 3 per day bagiti 3 per day bagiti ĩkoragwo na tũmĩthi tũigana 20 icio nĩ 60 ũguo nĩ tũmĩthi 60 per day nginya gĩthũri gĩgatura no rĩu niĩ ndageragia na ngaremwo rĩrĩa warageria gũtiga ihinda inene mũno nĩ ta rĩigana atĩa ihinda rĩrĩa ndanatiga inene nĩ thikũ 7 na nĩ twĩna my boss ũcio George na twarĩ Marindi twĩ wĩra tũrĩ kambuni tao Marindi shamba na tondũ nĩ twakorwo nake twĩ kũu rĩ nĩ gũkorwo twĩ nake haha kwa haha rĩ tuge twaikarire ta wiki ĩmwe ĩyo nĩyo ndaikara kahinda kanene itanyuĩte njohi na hĩndĩ ĩyo wiki ĩmwe waregire kũnyua nĩkĩ tondũ twĩ nake haha kwa nĩ gũtĩa mũnene gũtĩ na nĩ ndageragia ngona rĩu ta ngũhota no the moment ndacoka rĩu twagĩcoka rĩngĩ twakiuma wĩra ũrĩa kũrĩa tuma ndacoka ngwĩciria ndarĩhagĩria thikũ icio nginya 7 icio twakorwo itanyuĩte ũkũnyua ĩrĩa yothe ũtananyua kiumia kĩrĩa rĩu no wacoka ũkĩigua nĩ yarema piũ yacoka ngĩigua nĩ yarema ũguo rĩu gũkũ rĩu nĩkuo rĩa mbere gũkorwo wĩikarĩte ũtarĩ na ũtekũmĩnyua ũrũmanĩrĩirie na craving na tondũ ona ũndũ ũyũ wa kuga nĩ ndatiga njohi
nĩ ndageragia na ngageria no ndirĩ ndakinyia thikũ ta icio no rĩu nĩ ndĩraigua nginya ta rĩu kũrĩ na ciroka kandora nginya cravings ta rĩu ona hĩndĩ ĩyo ona twĩna boss no ndĩragĩa na iroto cia ngĩgwa irima ahurumuka hũmĩte mũno ngaikara thĩ nyua maĩ Utajuĩte rĩrarota iroto njũru njũru biũ ona gĩteng'erio ona wohetwo nĩ nyoka kũgũrũ iroto itarĩ njega nĩ ũkorwo ta mũgĩtebangana ĩhĩ no anga gũteng'erio rĩngĩ werũ-inĩ ũrageria kuga rĩngĩ ona nĩ ũgũkĩra ũgakora nĩ kũhũma ũrahũma ũkaigua nĩma nĩ ũgũteng'erete no rĩu maũndũ macio ĩno ĩrĩ wiki ya kerĩ nĩ mathiru na ndiraigua ndĩna nyota wa njohi ndiraigua ndĩna ũguo rĩ ũrauga atĩrĩrĩ bwana Mwangi we nĩ kwĩrehe ũrerehire niĩ nĩ kwĩrehe we mwenye ũrauga ũroria nĩ kũgũkũ niĩ ndĩrenda kũingĩra haha ndokire na ũcio Mr. Gichuki my wife na my sister ĩtagwo Tabitha magĩkũre mũgĩũka nao tũgĩũka nao haha ngĩmera rĩu ndigaya no ngĩhoya haha ngiuga ndĩna thigara ndĩnayo inyuĩ ya mũico kenyũ ya mũico gũtirĩ nĩ gwĩtĩkĩrio njue nĩ maregire no ngĩmera ĩno ndigũte rekei ndĩmĩguithie nĩgetha njĩtĩkie rĩu nĩ ndahinga wĩ hakiri yakwa nĩma ndaingĩra kũndũ kwĩna watho na kũndũ itagũkorwo ngĩmĩona ngĩnja ndingĩkĩgucĩria haha ũrũgame nayo hau nja kamũira ngĩoywo thĩiniĩ rĩ rũgama nayo hau nja rũgama nayo hau nĩ ũkũgucia ngĩgucia hau na ũkĩmĩnina ngĩmĩnina ngĩara Ngai reke ĩno ĩkorwo ĩrĩ ya mũico na nyota ũcio ũninire na nĩ ndĩrona nĩguo kũhana thaa wow this is so very good that's very good ũguo we ũronagwo maũndũ YouTube-inĩ kũringana na ũrĩa bwana George akwĩrire ũkona gũkũ Karitũ na ũrĩa acenjetie no rĩu tondũ niĩ na niĩ ndingĩraga YouTube mũno nĩ barĩ na ũhoro mũno nĩ anjĩria atĩrĩrĩ niĩ no nyende ũteithĩke na tondũ nĩ ugaga no wende gũtiga rĩ ũngĩhota gũtiga nĩ kwamba gũikara harĩa ũtaramĩona that's very encouraging na George no menya sorry Simon nĩ mũndũ wĩna maũndũ make we mwene nĩ mũndũ wĩna maũndũ make na biacara ena andũ andĩkĩte wĩra-inĩ gwake mũtumia wake nĩwe manager kũu ena mawĩra make na andũ a wĩra no nyamũ ĩgatuĩka nĩ ũritũ mũnene mũno kũmĩtiga ndingĩandĩkĩra mũndũ rĩthiti kĩroko koguo na ndirambaga kũroka wĩra-inĩ tondũ ona customer angĩingĩra itanyuĩte ndingĩhota kuoya karamu nyandĩke nĩ kũinaina no mũhaka nyambe nyue cuba igĩrĩ nĩgetha rĩthiti wone yaku yume ĩrĩkũ mĩandĩke harĩa no rĩu thaa ici ona ũngĩnengera kĩ-sign nginya kĩ na nĩ second week nginya hatirĩ kĩndũ itangĩ-sign hatirĩ ũndũ itangĩhota kwandĩka kwamba ndĩramba kũhũthĩra ũtarĩ oro na kĩrĩu nĩ ũkũhota kwandĩka ĩrĩa tũkwĩra mũndũ ũranyua njohi rĩ tũtiũtaga gũkorwo tũkĩmũ understand atĩ no tuona atĩ ũka tu ikara ngĩkwenda kũrũmaga kũrwe Ndikiroka jigiro uguo. Ucio ũciĩtagwo Kahũni. Kahũni. Nĩ brother ya Karitũ. Rĩu nĩ ndĩmamenyete. Ithuĩ nĩwonaga tuonaga mũndũ tarĩ kũnana, tarĩ gũtũrĩka, tarĩ kũrega ararega gũtiga. Is it Jimmy? In other words, ũrĩa ndĩraigua Bwana Mwangi arauga atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ aingĩ mũno maranyona ũmũthĩ, ngoro-inĩ yao no ende kũmĩtiga. No we arageria kũmĩtiga akaremwo. Tondũ rĩu take ndaigua nĩ mĩaka 5. Kuma rĩrĩa waugire rĩu we no wende kũmĩtiga biũ. Kuma rĩrĩa ndagĩire na ngoro ya kwenda kũmĩtiga nĩ mĩaka 5 down the line na nĩ ndaremirwo. Nĩ aremirwo biũ. Nginya kũhonoka ngahonoka. O ũkĩgeria nyamũ ĩno mũranwo nayo. Ndĩna arata aingĩ mũno njũĩ manjĩraga Mwangi ũngĩgakorwo atĩ no ũikare thikũ twĩ nawe ta wiki ĩmwe kana igĩrĩ ũtakũnyua njohi ona ni ndingĩkamĩnyua. Arĩa rĩu makũrorete igũrũ arĩa twanakorwo nao arĩa moĩ ũrĩa nyuaga njohi
This is serious. Koguo nĩ ndĩramenya niĩ atĩ we gũcenjia gwaku nĩ andũ aigana ũgũkorwo ũkĩ-influence. Ndĩramenya nĩ harĩ na andũ very serious na andũ maugaga ũguo. Atĩ we ũngĩkorwo nĩ ũgũmĩtiga. Ũngĩkorwo Mwangi no atige njohi gũtirĩ mũndũ ũtangĩmĩtiga. That's very encouraging. So encouraging. Ora gũtuĩka nĩ ũra atĩ kwĩrehe ũguo ndĩ nderehe. Na no igua mũthuri ũngĩ nake watwĩra we arokire na ngari nĩ ũrerehire na ngari arera ndereba coka nayo rĩu ndiga gũkũ. Gũkũ kwĩna storage ingĩ. Erehera mũtoka wake ũguo arauga rĩu cokai rĩu niĩ ndigai gũkũ. Rĩu gũikara gũkũ kahinda kaigana atĩa? Nĩ gũkũ ndaikara mĩeri 3. 3 good months. Nĩ ya kwĩyendera. Rĩu ndokĩte mweri 18. Koguo Ngai enda ngenina mĩeri 3 ngauma mweri 18 December. Ũguo we ũgathiĩ kũrĩa thigũkũ na andũ aku ũthere ĩtarĩ system-inĩ ũrona kĩ Mwangi ũngĩ rĩu ngũrani. That's very encouraging. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Tiga njohi toguo wakorwo woria njohi andũ aingĩ monaga tarĩ fan no rĩmwe ti fan nĩ mũrimũ no mũndũ ndamenyaga nĩ mũrimũ. Mũndũ oka gũkũ nĩrĩo aramenya nĩ mũrimũ tondũ ona tũingĩra harĩa rĩrĩa twaingĩrire andũ arĩa twakorire gũkũ maugire ona ũrĩa wĩna jacket ya blue ũcio nĩwe warehwo. Koguo mũndũ mũrebi nĩ onekaga no rĩu we nĩ ũgeragia kwĩyũmĩrĩria na kũrĩa atĩ ndũrĩ mũrĩu ona nĩ ũrĩa ikari. No mũndũ nĩ yakũrorera hanene ũguo. Nĩ rauga we wĩ mũrebi. Koguo ũkorwo wĩ mũrimũ na nĩ ũndũ mũndũ atakoragwo akĩmenya na no amenya rĩngĩ mũrimũ ũkĩhonagwo nĩ kwamba kũmenyeka. No rĩu mũrimũ ũtakũmenyekana rĩ ũngĩgĩthondekwo ki. No rĩu nĩ tũgeragia rĩngĩ kwĩyũmĩrĩria atĩ tondũ ta rĩu ũngĩkorwo nĩgetha wĩke ũndũ no nginya wambe ũnyue rĩ ũcio na ndũkĩrĩ mũrimũ. Atĩ rĩthiti ndĩngĩandĩkĩka gwaku rũcinĩ wĩra ũtahutĩtie igĩrĩ. You can imagine atĩrĩrĩ Jimmy nĩ tũka tũkĩunderstandaga na Mwangi nĩ atũteithĩrĩria rĩ. Ukaimagine craving yo thĩinĩ wa mũndũ nĩkĩo wonaga mũndũ gĩcagi akĩendi ikombe cia nyina kana cia mũtumia na mboco nĩgetha thia kanine nyota ũrĩa tondũ rĩu menya rĩu at least Mwangi mũndũ wĩna wĩra wake nĩ kwĩna tũbeca twake twa kũnyua nĩ kũnyua nĩkĩo anakitũ rĩmwe kwĩna rĩngĩ anyitwo nĩ kĩũndũ arathi akendi indo ciothe nĩgetha anyue nĩgetha atuĩke mũndũ. I think nĩ tũbatiĩ gũkinya handũ tũtreat ũyũ ta mũrimũ toguo Mwangi aroiga nĩ mũrimũ. In fact ũrĩa tũgwetaga haha na ndaigua tarĩguo Mwangi rĩu arathiĩ akĩrĩte hinya rĩ atĩ twambe twĩtĩkĩre ũyũ nĩ mũrimũ na tũtikagĩe ũndũ tũkũnjanji mũndũ tũmenyage nĩ mũndũ wĩna mũrimũ. Kũrĩ andũ manauga tiga nake nĩaregire gũtiga njohi ũcio nĩ mũnanu ti mũndũ mwega no ndũramenya atĩ mũndũ ũcio onake we mwenyewe gakorwo nĩ andĩke wendo wake angĩenda kũmĩtiga no nĩremete na ĩkarema biũ. Tondũ rĩu ũrĩa ndĩrona rĩu no igua Mwangi ũrĩa arauga no igua mũthuri ũngĩ ũrĩa gũtwĩraga gũkũ no na andũ arĩa marĩ gũkũ andũ very healthy nĩ andũ mena maũndũ mao mona gũkũ kwĩna arũme aingĩ mũno nĩ andũ mena maũndũ ma Mwangi we nĩ ũrokĩ nĩ ũramakoro na generation ũrĩa itũ ihana nĩguo you can imagine andũ ayo othe nĩ andũ rauga niĩ ona ko nĩ njũrio kũndũ gũkũ andũ arĩa marĩ gũkũ ona youth no nyende ona marĩrio na andũ arĩa mangĩkorwo marĩ aciari ona tiga marikata makwa harĩ yuthi andũ acio manyitwo nĩ mũrimũ matikambe kũrorwo atĩ kĩrĩa atĩ no ũrebi atĩ kana nĩkĩ ũndũ ũyũ ũnyitwo ta mũrimũ atĩ nĩ ta mũrimũ ta ũrĩa twana deal na typhoid kana malaria matuthũkĩte kana ũndũ ũrĩa ũngĩ tuge kwĩna mũrimũ wĩtagwo njohi nĩ tũndire naguo tarĩ mũrimũ. Rĩu ndari ũhoro wa njohi no ndĩracokire kũmenya nginya ũhoro wa drugs ingĩ ta bangi icio ndikĩrĩ ndahũthĩra na kũrĩ cocaine no ũcio wothe no ũrebi no rĩu niĩ ndĩragweta rĩu ũhoro wa njohi na njohi nĩ ĩrakinya ĩkoha biũ tondũ rĩu nginya ĩkakũgũtaria nginya wĩra nĩ ũrarega gũthiĩ ũkethaga excuses ingĩ cia kuga atĩ nginya nĩ ũraigua ũru na in the real sense ũrĩ mũgima no kũreho ũrebi. Tareke ngũrie kĩũria atĩrĩrĩ thirikari rĩ ĩkĩhũrana na njohi rĩ ĩgiragia
andũ arĩa mendagia kana kũrĩa ciendagio na makĩria njohi iria ciĩtagwo cia ibango rĩ nyihanyihe wega kone we ũratara thirikari rĩ ũngĩmera mũrimũ ũyũ rĩ ũngĩma advise madire naguo atĩa kũrĩa ingĩmba kuma advice ta niĩ rĩ mambe marore the root cause ya kĩrĩa kĩratũma mũndũ ũcio anyue njohi tondũ njohi ũgĩũka kũingĩrĩra rĩ kũrĩ andũ manjagia tarĩ luxury kũrĩ andũ manjagia nĩ kĩndũ ta depression kũrĩ andũ manjagia rĩngĩ nĩ kwaga wĩra ũgakorwo na peer pressure group iria ũracera nacio rĩu koguo no nyende niĩ ngĩtara thirikari ona ĩgĩũka kwanjia kũhũrana na ũhoro wa njohi mambe marore wakorwo nĩ ta yuthi rĩ ĩramba kũingĩrĩra njohi nĩkĩ kĩratũma mambe makorwo marĩ ũingĩ-inĩ wa njohi na njĩra ĩyo wakorwo nĩ job creations wakorwo nĩ mawĩra na kĩ tondũ njohi wakorwo nĩ ici cia ibango na wakorwo nĩ kĩrĩa kũrĩ andũ twĩnao gũkũ rehab makwĩra atĩ rĩngĩ matirĩ makĩnyua bia manyuaga njohi tu na rĩngĩ kũrĩ njohi ona fake ũkaigua mũndũ akiuga atĩ nĩakira akaigua nginya ta aratahĩka thakame tondũ kũrĩ njohi marauga ti njega ona tikinyĩtie kiwango kĩrĩa kĩagĩrĩirwo na nĩ irakĩendio na gũkũ marima-inĩ na gũkũ kũndũ iradio ihithĩtwo no rĩu the root cause ya kĩrĩa niĩ ingiuga na njũrie thirikari nĩ mambe mamenye kĩrĩa kĩratũma kana ona aciari mambe mamenye mwana agĩũka kũingĩrĩra njohi rĩ nĩkĩ kĩratũma tondũ nĩ harĩ itũmi ona kiuria kĩmwe ndĩreyũria nĩ atĩrĩrĩ niĩ ndarora niĩ ndĩracakaĩra rũrĩrĩ rwitũ tondũ rĩu mũmenye rĩu tarĩu gũkũ twĩ thĩinĩ wa Smek Rehabilitation Center rĩ andũ arĩa mena ũhoti no mahotete gũka gũkũ tondũ nĩ gũkĩrĩhwo kũrarĩhwo it's not for free na you can imagine andũ arĩa makũhũragĩra thimũ na arĩa mahũragĩra thimũ no hote gũtũteithia mwana witũ oke kũndũ kũu no hote gũtũteithia so ũngĩona andũ arĩa marahota gũka gũkũ nĩ mũndũ ũrehetwo nĩ mũndũ kana akerehe nĩ tondũ marahota mũndũ wĩna hinya nĩ andũ igana mena kũu nja matangĩhota kwĩrĩhĩra nginya rehab ĩno no mende batara ta ũyũ aingĩ mũno nĩ andũ aingĩ mũno mangĩenda gũteithio nĩgetha mame thĩinĩ wa kĩũndũ kĩu tondũ menya rĩu tarĩu toguo na igua mwangiuga atĩ we wika rĩ andũ arĩa we mamwĩrĩte na arĩa we manyuaga arata ake mamwĩrĩte we wamĩtiga na niĩ nĩ ngamenya no ĩtigĩ nĩ matirĩ gũkũ matirĩ rehab kũndũ acio nĩ arĩa merĩte mwangi mamwĩrĩte we nĩwe tũrorete igũrũ we watoria ona niĩ rĩu nĩ ngũmĩtoria athiũrũkĩrĩre gĩkundi kĩa iraingĩ rĩu ona ũtegũtinda ũkĩhunjia tũkũhunjia ahĩmbire nĩ ikũmi na igĩrĩ yugaga kuona atĩrĩ tũthiũrũkĩrĩre gĩkundi kĩa iraingĩ rĩu nĩ takuo bwana Mwangi rĩ we rĩu nĩ inspiration nene mũno kũrĩ arata ake na arĩa mamũĩ na andũ arĩa maikaranagia nake atĩ we no akorwo arĩ success story nene mũno na nĩ tũgũtwarana nake nginyagia December 18 kuonania atĩrĩ Mwangi we nĩ arĩkĩrĩria arata ake monere hau we nĩ decide na determination iyo enayo rĩ determination nene mũno atĩ akua niĩ nĩ ndĩrenda no iwe kwĩrehe arerehire nĩ kendekererio nyue ya mũico nĩgetha menyage rĩu ĩno Ngai ũndeithie ĩno nĩyo ya mũico na nĩ yathira biũ that's very encouraging nĩguo na ũmenye atĩ rĩu we Mwangi wĩ gũkũ nĩgetha ũhote gũteithia andũ aingĩ na wacoka kũrĩa thĩinĩ wa society at least tũteithie andũ nĩgetha mahote kuma thĩinĩ wa maũndũ marĩa meho nĩguo teno na kahinda kandakorwo gũkũ to nĩ gũkĩte andũ thutha wakwa rĩ harĩ andũ marokaga makona tarĩ njera marehwo no nĩ mararealize within a very short time ta thutha wa thikũ igĩrĩ makanjia kũrealize kweri kũndũ gũkũ ndĩrarehwo ndeithĩke andũ nĩ matige kuona rehab andũ maranyitaga rehab tene tarĩ njera kana ta kũndũ gũtwaragwo agũrũki kana andũ arĩ ũru no gũkũ twĩna doctor arĩ mwarimũ twĩnake arĩ mũborithi twĩnake arĩ gũkũ arĩ engineer twĩnake na marĩ o gũkũ imagine you can hear the story na rĩu nĩ tũikarĩte nao rĩu ona mũndũ ũngĩ ũremetwo rĩngĩ akĩrehirwo nĩ mũciari ona tarĩ kũdampwo rĩ nĩ mararealize na ihenya mũno atĩ nĩ gũteithĩka marateithĩka ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ hena mũndũ ũkĩte rehab gũkũ na no matũngane na employer wake gũkũ ĩni na Mwangi ũrĩa arauga atĩrĩrĩ nĩ atĩ ndĩcagũraga no igua kwĩna mũborithi
kwina ndagitari kwina engineer wi guku kwina mubiacara munene ta Mwangi ndire mundu ingicagura ni murimu tai mundu ungicagura wothe turari na kamwana haha nako very gifted na ge guku no horo wigi nginya wa gucora twina mundu ta Jemima very gifted wina kamuturire gake kega Karitu the comedian Karitu the comedian you can imagine at talent ici ciothe utongoria ukirite riu guku uria wi smeki tha ici utongoria ukirite riu guku wothe no tongo cio na ni wega ku emphasize uguo ri uroneka ni tondu wa andu ta Mwangi mena confidence na courage ya ku tell their story uroneka ni tondu wa andu ta Karitu mena confidence na courage ya kuheana rugano rwao andu ta Jemima uroneka ni tondu wa andu ta Jemima mena courage na confidence ya kuheana rugano rwao tondu orona cancer ithiraga na andu makambiriria gwitikira guthondekwo ni undu wa mundu uri wambiriria kuga I am a survivor nie ni ngereire karugendo gaka na ni hotete gakorwo andu othe makoragwo makirite uguo ri matirenda kwaria rugano ruu othe ri guti mundu ungi encourage uri ungi andu mona tutari na riria mukuona rimwe ta turagaga ri guku mundu ndagwikara wicumba tondu wikiri ihiga karate ya Mwangi no guku ndakwira andu uria mokite ri na ndakwira mundu the moment yakinya guku ri guku mundu ni aracenjia na ihenya to no mari ona services njega kwina ndagitari uroka kurora riu menyuire ndihana ine rike kuri wa Njohi wa Baki kuri wa Mira kuri ya Baki no riu nago ni mari na nurse ukoragwo stand by kuri ndagitari ukaga o muthenya koguo na mundu ona giuka wako ni medication wako ni cravings iria akwamba gutiga ndaroka ati kienyeji ni ndagitari arapa kumurora na nikio ndu ucio ona ni urathirire na ihenya muno na ndirona within those 3 months kayeda ni gukorwo njenjetie biu tondu riu kikorwo iroto icio ndirakirota ni uratengerio tuku cari icio ni ithirite ukigwa irima ndagwire muthenya wa mbere ona kuhone nyoka kuguru no muthenya wa mbere no akere na wa gatatu gutirira handu ndagia treatment hari ndawa iria ndakiambire kunyua cia gwika ati cravings icio na icio ni cia wiki imwe ciathie muno wiki igiri ni kuri marathie magatuika no agacindana no ni extent iria mundu akihana kana korigi ni kuri andu magiuka mari violent makahana tari kiria hari urigitani nikio ndiragwa ndagitari andu mundu ari ona ngathi yake ari o hari ari kia muico ri nigetha turekererie Mwangi akoe ranji yake ri he kindu gitagwo gathitima andu maranyitukio ni gathitima guku aca guku gutirĩ na gathitima tondu ona hindi yo ndiranyua hari andu ndanona makinyitwo ni gathitima gathitima twire andu ara matwirore gathitima ni withdrawal syndrome watigoro rimwe ri mwiri ni unyitukagia oro rimwe ni undu wa gukorwo he undu system yaku ya mwiri iramenyerete na ni wamitigithia kindu kiu mostly gathitima ri ikoragwo iri unyuite njohi muno ugacoka ugahana ringi taba ugasmoke riu hindi yo ihanaga ta ya kuparalyze yani ukahana tari kogona wa ona riu ici nike cia gathitima cia kiria ri cia gukorwo ni withdrawal ri symptoms cia withdrawal ri nyukuigua ringi torario ni mutwe kaigua nogareire nukwenda guikara ukimuvaga tondu yani nduri stable no gwĩcia harĩ ndawa icio turakĩheo ndagĩtarĩ ageathana rĩ nĩ ira stabilize mũndũ arabu akorwo nĩ ta njohi nĩ giragia mũndũ ahote kũrĩa rĩu in fact irio iria ndĩrarĩa mũtumia wakwa angĩona irio iria ndĩrekĩrĩrwo nganina nĩ kũmaka ngĩmaka tondu kũrĩa mũragianaga irio piũ atĩ kana nĩ kũrĩa ũkĩrĩire kũndũ kũngĩ kana ndi kũndũ kũngĩ thĩte nĩ appetite no rĩu gũkũ ona irio itahĩte ũrakorwo ũhũtĩte ukaigua ni ukwenda kuria na ni matondu Karitu ri oka guku nginyagia riu ndari no nginya tumugerie kumuha irio ndangituhe ni appetite ya guciria kuona uraciruma guciruma appetite yeho
na irio ikĩrĩ njega na irio nĩ nyingĩ tukĩrĩkĩrĩria rĩ kwĩna andũ marakwĩrwo na nĩ Joy your family nĩ megũkwĩrorera Mr. Mwangi ũcio wakũrĩhire wĩigire tagwo ũũ Gicuki Mr. Gicuki nĩ egũkwĩrora what is your message for them ngira arata aku tondũ nĩ megũkĩona niĩ kwamba njĩre Mr. Gicuki nĩ wega na sister yakwa Tabitha na my wife nĩo mokire na decision ĩyo nginya ya ndamera atĩ nĩ ngũka maki encourage makĩnjĩra Mwangi tũkũrũgama nawe na njĩre Ngai amarathime mũno nake mami arĩ na kũrĩa mwena wa Solai nĩ atũrĩte ahoete mũno na nĩ tũrakinyĩte akanjĩra Mwangi rĩu niĩ kaida thabihu ĩrĩa ndutĩte kũrĩ Ngai na ũndũ ũrĩa njĩkĩte harĩ Ngai nĩgetha ũtige njohi Mwangi niĩ ndaera Ngai akuonie njĩra ĩrĩa ĩngĩhũthĩka ũhote kũmĩtiga rĩu koguo ngĩũka gũkũ ĩrarĩ decision ona iterĩte mami atĩ nĩ ndakinya ikinya rĩrĩ na no ndĩmere ndĩ mũkenu na no nyende ona niĩ ngorwo ndĩ ũteithio harĩ andũ harĩ family nĩ ndorete igũrũ na no nyende ngorwo ndĩ ũteithio wao na ngĩmake decisions gakoragwo atĩ itiramĩkwo nĩ mũndũ mũrĩu na ngorwo ndĩ a very good example to others na ndĩmere njohi ndĩraka nĩ kũmomorera momora na njohi ndĩkanyitwo atĩ nĩ fan ĩnyitwo nĩ mũrimũ na no njuge nĩnjoketie ngatho nĩ Mr. Gicuki wa Njũgũ Tabitha na my wife Rose Rose nĩ akona Ngai na maitho ayakorwo ikana mĩaka ĩyo yothe yambĩrĩirie kĩa mbere akerwo Rose amboko baũkĩ ũtukũngeithie Geithia Ibrahimu geithia Ibrahimu hau ũguo hĩndĩ ĩyo Judas barathekera mwena ũrĩa ũcoke ũgeithie Jimmy Tony ngakora wakorwo kũu ũguo era mũthiga atĩa gakorwo ndĩkona ngĩnyua kawaidi gũtirĩ maũndũ mau kũu no mwĩnjoyo mũtheri thank you so much twakena mũno and we shall walk nigetha tũngĩnyitana ithuothe tũgũthiĩ tũgĩteithagia andũ aingĩ mũno na nigetha andũ aingĩ mũno mahote kuma thĩ na nduĩka na kwa we mũndũ hau ũguo rĩngĩ no hote gũ-sponsor mũndũ ũmwe na ndũrĩ nake we can connect you tũteithie andũ maigana ona mangĩenda gũka matarĩ na hinya na we no ũhote kũrĩhĩra mũndũ ũmwe ona akorwo ndakwĩgie this is a very good place twaririe nigetha tũrute wĩra ũcio na tumaha na mũcemanio no matanathiĩ maimaha makaiga atĩ ona moima megũthiĩ gũteithia andũ aingĩ so it is a chain is a chain so you can imagine in the next 1 year tuko tucenjetie andũ igana andũ aingĩ mũno thank you mũno Mr. Mwangi na mahinda mega tũkũrekereria nigetha ũkarĩa karaji nĩ tũrĩ ũkaga gũkũgeithia tuoka nĩ tũrĩ ũkaga gũkũgeithia na Mr. George Gicuki please get in touch with us nĩ tũrĩ kũgũragĩra marangi macio courtesy ya Bwana Mwangi marangi manyu nĩ tũkwambĩrĩria kũmahũthĩra na njĩra nene mũno courtesy ya mũthuri ũyũ kana we wendagia handũ agerage kũrĩ we ĩyo ndenda mũheo factory price ndaigua mwena ũhoro wa mĩako ta rĩu twĩna brand ya Unicara nĩ silk the best qualities na nĩ kwenda Gicuki na Mr. Moshe eke atĩ contact thank you mweke atĩ bei ya Unicara good thank you very much thank you very much thank you reke tukurekererie asante sana na mahinda mega thank you tuikara tukiaranagiria sawa sawa asante sana thank you rĩu tũracokia ngatho cia mwanya you can imagine story ya Mr. Mwangi it is so encouraging mũndũ wĩna mbeca ciake na indo icio ciothe na wandĩkĩte andũ a wĩra no nake no tareke ngwĩre kaũndũ karĩa very encouraging na kaũndũ karĩa ndapiki kuma kwĩ mũndũ gwĩtwo Mr. Mwangi number 1 ni confession andũ nĩ mathakaga na confession atĩ nĩ ndikũnyua ona rĩrĩ gũka kuga atĩ nĩ ngwenda kugĩra mbere ya andũ angĩ nĩ gũteithio mũnene mũno kũrĩ andũ magiragĩrĩria andũ ao kuga ũguo kugĩra mbere ya andũ angĩ no kugĩra haha rĩ ena accountability aragĩa atangĩragĩire nayo mbere atĩ niĩ nĩ ngwenda kugĩra haha that accountability ũkũgĩa ona hena andũ marahũragĩra thimũ makanjĩra atĩrĩrĩ ng'ania witũ kũu ndũmwĩre ũkĩarie
you know, let me tell you, and very important, ona ni he mutumia njere na no nyende mumenyane na mwanake ucio nake mumurehe hau no kiarie tondu guka kugira haha ri ni irakwe accountability ni ira wa mbere uka encourage andu aingi muno andu makoria uguo urona ng'ani na uyu ni murimu ugutie murimu uyu gutie mundu tanginyita no unyite Jimmy no unyite Karanja no unyite Kahari ona ningi no unyite Buda ona no gotari gutie mundu tari addiction yake no hari tari extreme no hari tari extreme gutie mundu tari addiction yake no hari tari extreme actually that's a very good way of putting it gutie mundu tari extreme thini wa addiction gutie mundu tari addiction yake no hari tari extreme no ngiruthiriria andu aria tiga no haria tutangimuonia ni ndu wa guki protect identity ciao ungiruthiriria andu aria mari guku mokite na njira ya muthemba ucio you understand what we are saying na nikio ithuĩ ni tukwenda kuga no tuguthie na mbere ta tabarĩre no ya ngũrũ tuguthie na mbere kuma support na njira nene na Promito tuguthie na mbere kuma support na njira nene muno how we can support them nigetha matuike better and better every day thĩinĩ wa wĩra ũrĩa tũrathiĩ na mbere ona kindu kimwe tukwamba gũbanga rĩ and that is a commitment between you and them rĩ ni tũgũbanga mũthenya ũmwe ũrĩa tũgwetha andũ moke marĩria andũ aya na tũgĩe na event kũndũ gũkũ nigetha andũ we encourage all these people ati ũtũrĩre wĩkuo we can actually say before in the next 2 months tũgĩe na event gũkũ tũrehe counselors tũrehe andũ mateithĩtio wĩra ũcio andũ marikavĩte bure marauga niĩ ndarĩ hau arĩ niĩ ngoretwo ndĩ hau ũguo do you know I had a story ya mũndũ ũngĩ ũratũraga ũguo na nĩ mũndũ ũngĩ ũĩ akoretwo gũkũ agacoka agathiĩ America. In America he was even a big preacher na nginyagia arĩ mawĩra arutaga kuo agacoka njohi ĩgoka ĩkamũingĩrĩra ĩkamũhota rĩu agacoka nginyagia gũkũ agatuĩka rĩu ona ndangĩ afford nginyagia gwĩkomborera kanyũmba Nairobi agathiĩ gũikara ũguo nĩ ageretie nginyagia gũkorwo agĩthiĩ kũndũ gwa gũtiga rehab athiĩ agatuĩka ona nĩwe ũrathomithia arimũ acio marathomithia nĩwe ũramathomithia kũu rĩu nĩ takuga atĩrĩrĩ it requires a level of resolve a level of resolve nona mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Bwana Mwangi na that confession yaku niĩ nĩ ndĩrenda kuga ũhoro wa I want to speak about my journey accountability ĩyo ũkanjũria harĩ andũ arĩa matangĩcoka na thutha nĩ ũyũ nona Jemima mũndũ ũgwĩtĩkĩra kuga kwaria ũguo aya nĩo matangĩcoka na ndangĩcoka na thutha there is no room nĩ eyoha nĩ agĩa na accountability ndangĩcoka na kũ thutha ningĩ rĩrĩ kaĩ mahoya karĩ kĩ mahoya nĩ confession ya kuga onake agwetete ũguo rĩ akauga atĩ ndekwenda gũcoka na thutha orona hanini ici ngui nacio irehetwo nĩ njohi kana twĩtĩrwo Karitũ ngui nyingĩ mũno thutha rĩa twĩtĩre Karitũ na kahũni rĩu no merwo moke rĩu rĩ Promito no mũrakĩra andũ ithuĩ no tũrakĩra andũ tugĩte mũndũ ũtegwaka hĩndĩ ĩno nĩ mũndũ ũtarenda kũgĩa gwake tondũ ithuĩ nĩ tũhingũrĩte mĩrango itũ na tũkera andũ we tũgũkombithie 70% na we wethe 30% ũtuonie kĩaya gĩaku nĩ kĩrĩkũ mũtaratara witũ nĩ mũhũthũ mũno just show us your property na kĩo ũrenda gwaka akorwo ndũrĩ na kĩndũ gĩa gwaka ũke ũcagũre nyũmba iria ithuĩ tũcorete akorwo wĩna nyũmba we ũcorete ũtũrehere tũke tũcirie ũhoro wayo akorwo nĩ renovations ũkwenda gwĩka kana nĩ finishes ũkwenda gwĩka o kĩrĩa ũngĩkorwo tanyĩte we are more than willing mĩrango itũ nĩ tũhingũrĩte ũke tũteithanie gwaka na rĩu twĩna offer ya customer service week na customer service week rĩ board ya ikarathi rĩ nĩ ra approve offer rĩu offer ĩrĩa yarĩ tahe mbeca ũngĩkorwo wĩna Buda tahe mbeca rĩu ndĩmũnengerire mbeca ciakwa mbeca haha ũguo nĩgetha ũkĩmenye mbeca nĩ ngĩkĩrĩ na ndĩna ingĩ heo na ingĩ icio nĩ mbeca nĩ ndũrehe ciothe mbeca ciothe kaĩ ndũrakũnengera mbeca ũkarega nacio ndiĩrĩgĩte kũhutia mbeca nyingĩ ici nĩ cia gũkomba nĩ matigakiuge mbeca tũkĩrĩra nyingĩ rĩu ici nĩ ta mbeca cigana icio nĩ 100 rĩmwe nĩ 100 rĩmwe rĩu board ĩnjĩrĩte nyanĩrĩre atĩrĩrĩ
mundu kuhingura account ni ukuririkana tore kwekire hindi ya Easter week ofere twari nayo hindi ya Easter week na ria turari nayo ya tungatiri riu twina ya customer service mundu kuhingura wiki kiumia-ini giki kia customer service week kira kirambiriria umuthi githii all the way hari project ire yothe ya gucagura yothe ithu ni tukumurihira ciringi 100 tare icio ni twakurihira iciri bwandihira ndiye ndirabatara gwika cwingi wiki ino keithie icio tugakurihira 100 account-ini twakorwo twakurihira mbeca cia muthemba ucio ugatuika wi murihire ciringi 100 ngo cijite ihana uguo ikara haha iyo ni offer ihana uguo ikai bora kira baredi ikara haha uguo atiriri muthuku karibuni sana tarike twakiriganirwo muthenya uria wanjira wena ukahakaruni mwathani arogocwo ni honokete no honokete muthi niguo murangua muri ndarikirie kihone ndurikitie uratuikire oroyo wiki ino ingi aca ti wiki ino ingi ni wiki ndagitari tutikiuma nake hari uguo ni wiki ino ti wiki ino oro aku karitu utina uru kohana atia utina uru ndibuiga ici njambe ndicige ici ambe igero uguo icio ri uranyita mbeca ta ici ici ni mbeca cigana ici ni 10,000 ni 10,000 amunengere acihutie aciyite tatara ni cigana tacitare 1 2 2 3 4 5 6 kara hau giri ĩmwe giri igĩrĩ giri ithatũ giri inya giri ithano giri ithathatũ giri mũgwanja giri mũgwanja nĩ iratarĩka giri mũgwanja giri kenda giri 12 giri 13 giri 13 giri 14 giri 15 mĩrongo ĩrĩ na ĩmwe mĩrongo ĩrĩ na igĩrĩ mĩrongo ĩrĩ na ithatũ mĩrongo ĩrĩ na inya mĩrongo ĩrĩ na ithano mĩrongo ĩrĩ na ithathatũ mĩrongo ĩrĩ na mũgwanja mĩrongo ĩrĩ na kenda mĩrongo ĩrĩ na inyanya mĩrongo ĩrĩ na 30 31 32 34 35 36 38 39 40 41 42 Nita 42 42 42 43 45 ndokwera katabe tuge mbeca nĩ cigana 48 50 45 45 40 40 40 40 55 55 56 53 54 55 57 59 58 58 59 56 56 59 59 70 71 72 73 75 78 79 igana rĩmwe rehe ngiri harĩa kinya igana harĩa ciakinyĩra igana harĩa ciakinya igana cigaĩra cia igana haya gira mbere 50 o twauma igana twathi 50 okay 50 55 55 tũcokere tondũ tũnyitĩte wega igĩrĩ ithatũ na ĩmwe ithatũ na inya ithatũ na ithano ithatũ na kenda mĩrongo ĩrĩ na ĩmwe mĩrongo ĩrĩ na igĩrĩ mĩrongo ĩrĩ na ithatũ mĩrongo ĩrĩ na inya mĩrongo ĩrĩ na inya mĩrongo ĩrĩ na ithano mĩrongo ĩrĩ na kenda mĩrongo ĩrĩ na mũgwanja mĩrongo ĩrĩ na inyanya mĩrongo ĩrĩ na kenda mĩrongo ĩrĩ na ĩmwe mĩrongo ĩrĩ na ithano mĩrongo ĩrĩ na ithathatũ mĩrongo ĩrĩ na mũgwanja mĩrongo ĩrĩ na inyanya 50 51
52, tukorara guko tugicita 56, 57, 59, igana rĩngĩ. Igana rĩngĩ. igana rĩngĩ 1, 2, Gwendera magana merĩ haha. 5, 6, 7, 8, 9, 8. Igana rĩngĩ rĩmwe. Maya nĩ matatũ. Haya kahũni ũka. Haya nĩ cigana mbeca ici tatara? Niĩ njuge atĩrĩrĩ, citare. niĩ nĩ ũnjũĩ biũ na andũ a kwĩhũmia mũno rĩ, na nĩwe mathagu nĩ twekaga nginya kũrĩa rĩ, tũreke tuge mararaga thimũ. wazio kayoketu Abotarĩrĩ cigana? Abotarĩrĩ cigana? Kanjohe rĩrĩ mũkandangi kana ndingĩenda ũndũ cinjohe mũkandangi ngo. ndata kũrora Ũguo we wauga ũcirathime handũ ha gũtinda tũgĩtara. Niĩ ndauga nĩ ndathime Mbeca nĩ warathima. Cirute wĩra. Okay. aigate ndoige kahondi aigatiriri handũ irara ikingia ri Rami ukandigira mwaki wakwa. Kando. Ũtarĩ na maũndũ maingĩ. Ule kanyamũ wande. Ndukamake. aba oke weka Gatirĩ thĩna. Gatirĩ thĩna reke goke haha. Aya karitũ amba ũke. Ciothe cigana nĩ rari. buda ke mbeca ici Ndĩmũnengere. Ona wamũne. Haya ĩikara ithe tũcire. Rĩu gũkũ ũkoretwo kũhana atĩa? Gũkũ gũtirĩ na ũru, no kĩho niĩ ndĩrarĩkirie. Woheirwo kĩ? Ndoheirwo bangi. Na niĩ ndigacokera rĩngĩ kũnyua. nĩ utigite bangi Nginya thigara ndigucagia. ehe He mũndũ ũrauga atĩ no ũranyua ndawa. Atĩ no ũranyua atĩ-inĩ na Cosmo he mũndũ ũraugĩte ũguo. Aca ndiheagwo rĩu. Aha. Njohi nĩ ũranyua? Aca njohi ndinyuaga. Nĩ wĩrirĩte biũ ndũkwenda kũmĩnyua rĩngĩ? Rĩu ndikamĩnyua rĩngĩ kagoni witũ rĩu ndainũkio nĩ ndute wĩra na nĩ kũu kwanyu ndĩũkaga kĩbarũa. O mũthenya? O mũthenya. Ũngĩkanyitwo nayo rĩngĩ? Ndikanyitwo nayo rĩngĩ nĩ gũcokia ngacokio gũkũ rĩngĩ. Okay. Rĩu ngũrie kĩũria kĩngĩ. Nĩ mathĩna marĩkũ ũngiuga marehagwo nĩ kũnyua njohi na kũnyua thigara na kũnyua bangi? Icio nĩ indo cirehaga thĩna nĩ tondũ kũnyitwo ũrĩa ũkũnyitwo nĩ inyitanagĩrwo tinjĩtĩkĩrie. Mwĩrĩ mwĩrĩ nĩ ateithagĩrĩria. Nguo nĩ maragiria njoe. Maragiria njoe nguo. Mwĩrĩ nĩ mathĩna marĩkũ irehagĩra mwĩrĩ? Sawa, nĩ kũnjoithĩrie tũkũingĩra nawe. Nĩgetha njoe. Mwĩrĩ nĩ mathĩna marĩkũ ũrehagĩrwo nĩ njohi? Njohi ndinyuaga. Njohi kĩrĩa ndĩramũcimũkaga ndĩnakũrĩa nĩgetha nyitwo nĩ bangi. Bangi nĩ mathĩna marĩkũ irehagĩra mwĩrĩ? Tiga morebi morebi moru mũkagiana na andũ mũkahũranaga na andũ ti wega. Mũgatũraga mbara na kũrĩa. Gakũndĩra irio kandĩagĩra gatihũragĩra nguo nĩ gatigire. ngangĩtĩkĩra wakĩmũkandire wakiugire we ũkwenda Wanjirũ wa waya. We waugire ũkwenda Wanjirũ wa waya. Ĩni rĩu wagĩkana ithe we ndiakwĩrire ũtige gũkana mũndũ haha. Rĩu wakana no nginyagia gĩtigana na maũndũ maku. Rĩu rĩ kahũni kũhana atĩa? Atĩ mathĩna ma bangi na njohi nĩ marĩkũ? Niĩ ndingĩkwĩra mathĩna mau tondũ ndihũthĩrĩte. Kĩndũ ta bangi ndihũthĩrĩte ngauga Buda ngamenya thĩna. Mohorere. Ika kabungo kau mbeca icio itikore. Ika kabungo. Ũracionera o haha? Nĩ cingiagwa. Atĩ kahũni? Ngauga atĩrĩrĩ. Niĩ ndigĩte ũru wa maũndũ ta macio. we nĩkĩ wahũthagĩra? Kĩndũ ta njohi rĩ ndingĩheana thĩna wayo. Tondũ rĩngĩ nĩ gũkorwo hihi ũgĩtũmi. Ũgĩtũmĩra. Na hĩndĩ ĩyo ũratũma ndũraheana thĩna wayo. Kĩndũ gĩgĩtũma nguhe thĩna wayo rĩrĩa ndũmĩrĩte nĩkĩ ndigwĩte ũru wake. Good, nĩ ũraragi wega. We nĩkĩ ũrĩ wahũthĩra? Niĩ ndihũthĩrĩte kĩndũ. Ona mĩraa ngũri kũma? Ti mĩraa tũtingĩgweta mĩraa. Kĩrĩa kĩreheire mũndũ thĩna rĩ okorwo rĩu wagũtwĩraga rĩ bangi rĩ ĩyo nĩyo thĩna wayo biũ nĩguo.
tondu we ni waikaranagia nake akinyua bangiri ni maundu mariko ona agika matari mega aca ndiunete maundu moru maria gikorwo na muhie tangimenya ni mariku we aratokorwo na mutongoria gitokorwo na mathina fulani na thungu magikumenya tigo merire o mathina mabangi mo togutiga nayo kone irakurehera thina no utigana nayo kone ya muthungu to uyu ri ukamurenya mwaku ni ndaiga igania reke horere uguo nayo mathina mayo mari menyeka wega niguo maundu urahitha aca ndikuhitha okorwo ina thina ri muthungu akamenya thina wayo na ndangenda igukore kurehera ki thina tondu ni muthungu umio uguthi kumimenya ri koguo nduramimenya ni undu wa muthungu ukonagia muthungu kiuria ko ni ramienda ndikarehe mathina riu niramenya twina uthoni wa andu aya riu ri twina uthoni wa mukuru waku ni mumenyete uguo twina igongona inene muno kuria Kairi oimite rigokwo ni andu aingi riu ngakorwo ho nginyagia Wanjiru wa Waya Wednesday twina igongona inene muno kuria riu no kuria rwimbo niguo na kuria mburi iria ithinjitwo ku muri uguthira we tutiragithie na kuria twakiugira kwa kiria kwa makanika nigetha wambiriria kuungania mbeca wega unyite kothi ikuingira meciria kwina kiwanja giakwa ri nyikundi ngirega guoka bata ni gukorwo kwina kiwanja kiega tirakwira atiriri andu andiriganira ki nduraiganira wega handu hena warie wa maikarire niguo ona ukahota guikara handu hege ukakinjuria makanika irathii atia kothi iyo ni wa gucagurire ya makanika ni karitu aca no ndaigua nake oro ni ndaigua nake no guthomithia kothi iyo ngĩkwĩra atĩrĩrĩ ngĩrega agĩkorwo ĩrĩ ho biũ rĩu rĩ tũcirie ũhoro wa ũthoni kidogo wa mũkũrũ nĩ ũthoni nĩ mũĩ ũthoni gũthiaga gwĩkwo atĩa kwanja gũgakwo nĩ andũ aingĩ tiguo ũthoni nĩ kĩ uthoni tigo kũracĩrio rĩu ũrĩa angĩenda kũracĩrio mbeca ta cigana mũngĩenda mũkũrũ aracĩrio ta mbeca cigana ta ngiri 20 ta ngiri 20 wendi wake rĩ ũrĩa angĩtuithania cira wake biũ atuĩte tua cira nĩ cira wake arenda rĩ ndingĩhota kũmũtuĩra ithi tondũ nĩ wendi wake angĩkorwo nĩ ikũmi akwenda kana nĩ 20 nĩrageithio nĩ Jemima nĩoka karibu tũngĩmũtuĩra rĩ karibu Jemima we ũrauga aracĩrio mbeca cigana mũkũrũ kĩrĩa akwenda rĩ Karitu arauga ngiri 20 we ũngiuga cigana kũmũracĩria no kũmũhe nginya 50 to tigo ngĩenda kũmũhe tiwe ũraheo na ithi ikaracĩrio igatwarwo kũrĩa Kairi kũrĩa umĩte iria kwenda kũracĩrio kone kũracĩrio rĩ iria ndete biũ rĩ nĩ ciaheagwo Karitu we nĩ ũĩ mwate na harika irutagwo nĩ ũndũ wa kĩ mwate na harika nĩ ũndũ wa kĩthiũĩ ndũĩ korenda mwate ũyũ kana harika ĩno ĩyo nĩyo aheagwo watia gĩthweri gĩaku kaũri we wena gĩthweri gĩaku haya Jemima ndĩoka Jemima ndũgĩtũgeithie ũhana atĩa Jemima you have seen improvement very smart I am good. Ũraigua atĩa rĩu gũkũ Good as usual. Gũkũ rĩu ta rĩu thici nĩ ũikarĩte mĩeri igana ũraigua rĩu atĩa rĩu improvement ihana atĩa Feeling at home. Mũndũ nĩririre kwa gũcoka kwao tondũ rĩrĩ wathiĩ gwĩka atĩa rĩu mũndũ akwenda gũthiĩ kwao menyete he ũrĩa ũrathiĩ gwĩka igũka haha atĩ gũkũ nĩ kwega mũndũ nĩ ararĩa na akanyua na agakoma tirĩ kawĩra ũraheo ta ga kwĩhũrĩra nguo ciaku ũguo tu no rĩu rĩ mũndũ akarigwo athiĩ rĩ wathiĩ kwanyu wathiĩ gwĩka atĩa na ndumĩte na gũkũ nginya wĩna mwĩhoko wa kĩndũ na kĩna ũrĩka gwĩkarĩte gũkũ twĩthambe tũthere mũngĩenda gũikara oro gũkũ no tũikare nĩ kũndũ kwega nĩ ũraigua mwĩrĩ waku nĩ ũcenjetie rĩu ndaniĩ rĩ ndamakire mũno ngĩũka ndarĩ na 49 kg
Daisy, I'm 53.5. Weka ritu bokete wena kilo cigana? Okira guko wena kilo cigana? Yemenyire round yakinyete 70. Wathimwa? Irari 70? No ndwamenyire ũgĩũka ciarĩ cigana? Weka huni ũrarĩ na kilo cigana ũgĩũka? Kilo. Kilo nĩ ndĩthimaga. Ona gĩoka rĩngĩ 542 59. 42 na 59 nĩ indo igĩrĩ. Nĩ indo ngũrani mũno. Wokĩte na cigana kilo? Kana 00 kana rĩmwe ngathoma 00. Nĩ iratharia na. Terongerera kĩgũithagia. Tarĩria mũico rĩrĩa wĩrĩgĩte gũthima ũronia nĩ cigana? Ndĩrokire burati. Terathimira akonda rĩ kilo na ĩmwe. Wakora rĩu ndũrĩ na kĩndũ. Arĩa mahuti ararĩa hau ndiarĩ wake. Rĩmwe no ngorwo ndĩna kilo. Rĩrĩa rĩngĩ ciyũre. Kilo ciaku cingĩmenyeka biũ korwo nĩ ũramenya kilo ciaku. Yanyu nĩ kũiyũyaiywo. Nĩciongagĩrĩrĩkaga. Agira kanyama. Na kũratuĩkire atĩrĩrĩ hena maũndũ ũbatiĩ gũcenjia. No nginya ũheanage nyama. Ke twambe tũigue ũrĩa Karanja aroria ũrĩa Karitũ arauga. Karitũ kũratuĩkire atĩrĩrĩ atĩ rĩu no wega rĩu nĩ ũrĩheanaga nyama? Mũndũ ndaheaga mũndũ oro ũguo tondũ nĩ kwĩninĩria na rĩngĩ ũnengeretwo ũthimĩirwo nĩ no nĩ ũbatiĩ kũheana. Nĩ ũbatiĩ kũheana. Ĩni tondũ tũtũraga nĩ tondũ wa kũgayana kana atĩa Jimmy? Ta rĩu we ũrĩheaga ũ? Mũthũngũ ndaragia maheni ndĩmwendete mũno nĩguo ũrĩa mũraranĩria rĩ na tũgĩthiĩ he mbeca ngũthi kũruta harĩa ciakwa 500 tiga nguonie thithiti nĩrĩo ndihenanagia watikĩ ndihenanagia na ndũkũnyonetie mbeca ciaku ona wone ciakwa itiguo kana ni namba ya my mom arakũhũrĩire ĩraingĩra ofici endaga gũtinda akĩaria nawe ndarĩaria nawe aramwarie nake your mom? Okay. Ũguo tũmũhũrĩre. Araugire akũhũragĩra ũkoya ofici. Good. Tũkwaria nake. Ke twambe tũndiri na ũyũ rĩ ũyũ araiga na mbeca nacio na ici nĩ cia kĩmbeca 500 ũrarutire kũ? Ũrarutire kũ? Ndekirio guo ĩ magana marĩa merĩ mũhetwo ndarĩ na 300 hĩndĩ gũtirĩ hĩndĩ ndokĩte kwanyu ngĩheo 200 na 200 ndiahũthĩrire ngĩũka ngĩandĩkithia na ndarĩ na 300 mbere rĩu ici ndanengera na 200 ũkĩnengera na 200 indo ihũria 500 nĩ 500 500 rĩu icio nĩ mbeca ciaku? Icio nĩ mbeca ciakwa. You are very rich. Ndeka ũru asa njĩra ndigũkuonete ciakwa ndakũrĩgĩria mũkara wahete rĩrĩa tuokaga na gũkũ indo ndiagwĩhoete 200 ngĩoga nĩciũrire no nĩ atige kũrĩa mahuti maya nini Jemima waikara ũkĩmaroraga Jemima ũrĩa kũrĩ rĩ katũigue ũrĩa Karanja aroria ũrĩa nĩtũkũmũria bothikĩrĩria rĩu Jemima nĩ ũkĩte gũkũ nĩ wonete mistake iria ciothe ũrekaga ũngĩra mũndũ ona hena andũ aingĩ mũno marakenio nĩ story yaku na makaiga Jemima nĩ agũthiĩ kũ because they know me ndirarĩ kalewa niona gwitanga gũthikana tigane harĩa mathikano magĩtuĩkaga mũndũ ararĩ mwega rĩ atirĩ mũndũ wĩragwo ararĩ mwega ndi ya mathiko ni ndirarĩ kalewa ndwarĩ mũndũ mwega kunyua no maũndũ marĩa mothe tũrabundithio gũkũ ngakora njĩra icio ciothe nĩ ngereire icio no ti ndũbuatĩte mũndũ nĩ ũndũ wa ciringi gĩbaũ gĩbaũ niki gĩatũmire we ũtũitua atĩ nĩ ũkwenda kwĩyumĩria ũke handũ ta YouTube ũramenya nĩ ũrorwo nĩ andũ aingĩ mũno ũheane rũgano rwaku niki gĩa gũkũ inspire gwĩka ũguo nĩ rĩrĩ nĩ arĩa monaga mũndũ atangĩcenjia rĩ no acenjie mũndũ kũroraga ũguo akonaga gatingĩcenjia nĩ ta ũrĩa mũndũ aiguaga mũndũ nĩ ahonoka ũkaigua twamũhe wiki 3 twamũhe mweri ndagũtirĩ kũndũ angĩthiĩ gũtirĩ handũ aratonya rĩu nani tokorwo nahetwo mĩeri ĩno ndĩnayo gũkũ onokorwo nĩ 10 nĩyo hetwo kĩone goka tũgetĩre mũciĩ ta mere gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ bado mtashangaa ũguo weke ndeceraga na andũ arĩa rich ta inyuĩ tũrĩthiaga nawe tũrutaga wĩra hamwe tũgathiĩ kwarĩria andũ na kũu kũmarĩria mũkĩhe wĩra ũcio tondũ rĩrĩ ndirwo gũkũ ndakiuma ndathiĩ nakũ na mwerekeo itarĩ na nakũ gũcokerera njohi o rĩmwe waga na namo kahonia mbaũke ũikare thĩ
Abaikare atarenda ati ambe ahurwo mbica ni ukuhurwo mbica atiriri uguo we kiria kia ku inspire muno ukiuga ni ukwenda kwaria rugano rwaku ri ni tondu andu aria mataragira andu ni utareirwo tata mundu angihonoka ataragirwo mweri ugatarirwo wiki ucio twamuhe mieri eri ucio twamuhe wiki utocio ria agutwarira uguo na ndari na mwihoko wa maica make riu mundu ucio onaga onawe muhanaine onake no ndamenyaga Ngai no akuruta handu haraihu akurie handu hake. I'm very free and niko perfect, at least na feel niko proud. I'm here, my mom, I'm here and I love you so much. What about your brothers and sisters? I also love my brother Moses, Daniel, I love you, my dad, I love, and my kids. I love you so much. And I'm here to perfect everything that I will do. Cheu na githungu. No igwa githungu raria githungu. Na igwa karitu we ngirahikiria mundu raria githungu muno. Ni ngimungiraririe. Ndukimwira congratulations. Congratulations. Thank you very much for being here. Thank you very much for being here. Very here. Really, you know, I got that. Udo morageni ni atiriri. I really need to thank God because of this man Jemima. Tondu kwetu kira karitu andu muno mokete thiini wa SMEC rehabilitation. Mimi wasichana wameanza kuletwa sana, ni wengi twakihura rumu. Because of this man. This man, me too, watu wengine wananiona. Igwa beautiful, wow. Through your story people maretikira guka guku. Mama wengine, mama ya mtu anasema wewe wako agothiko. Wow. Ando wengi matireciria ni kuri girls uko rehabilitation nini. Many people thought they are not girls, they are only men because of Karito. So they thought maybe unajua rehab mingi hawezi fikiria ukipata kuna msichana anaongea. You even think it's only a boy. It's only boys, gentlemen wako tuko. But now we have girls. Marehe mundu akauma guku ena kioneki. Eni riu andu ta Jemima nio mandikagwo ni Nakada. Nigetha riu makambagiriria gutariria andu uhoro wa transformation. Ni Jemima no ambiriria karia haha. Ni Jemima aroria ati uma haha arikaga ati. Already she is very sober now. Ni ithuĩ no tumuheage platform we andiria andu na itondu riu ri the beauty about Jemima ri Karito ndangigutara. No maundu make. Ni maundu make. No Jemima ri umenye no gutwarithia karugano kau gothe akwire we kau tumarima tutu tuothe ni nditui tutu tuothe ni kuraturaga. She can start her own career out of this. Na we nduonie Vaisa Vaisa umuthi uyu Vaisa ni umui ucio ari mukora mururuni ni atwiraga atwiraga na ni atuthomie niwe ni mwalimu wa kirathi. Haya sergeant we mwenyewe director guku ri sergeant we mwenyewe na rugano rwake rwi nation rwi KTN rwi kundu guothe ri no muthi uyu ri niwe uteithio wa andu aria aingi muno guku na karugano kau gothe ni akoi arehagirwa andu muthemba othe na ni oi uyu haha ri stage ina uyu ni tuguthondeka ginyagia stage ina. You know people like Jemima can actually start their own career here. Atuike we ni uteithio munene muno wa guteithia andu aria angi muno especially ladies aria rise nake makinyire ni wambiriria career yake guku uguo atuike ni ku inspire ladies tondu riu endari undu atoe karugano kau gothe ni arakwira wega with a bit of authority. Ni ithui reke ngwire thina uria tukoragwo naguo bwana Ngugi ithu twaragia theory. Jemima araria uhoro wa practical. Ena theory na practical. Ena theory na practical. Karito ena theory na ari na practical. Kahoni ari na theory na ari na practical. Bwana Mwangi uria uma haha ena theory na ari na practical. Ithu twaragiria. Let me tell you. Murimu wa cancer ri wabdo mabiririe emerimu iri njui ininitwo ni undu wa andu aria marwarite wenyewe gutiki wira ucio. Murimu wa cancer ni uthiete thi muno haria uthiete thi ni undu wa andu aria arwaru guka wenye kwiumiria kauga ni ndirari murwaru ni thiete kemo ciakwa na riu ni honete na ni uyu ugoro nae no hone. Alright. Murimu wa HIV ni ukuririkana riria wari na a lot of stigmatization hindi yo ri andu aria maumirire makiuga ni tiwaga ni watumire ngarwara. Okay, no ni thiete uguo na akaukonka na akauga na riu nie I'm a survivor.
okay athi kugira nyama twaigire atiriri ke twambe tumwire twaigire nyama ikureho aiko ni ukuriheanaga aiko nduriheanaga nyama nduririaga kamukinyire kinya magego sawa githii tena thina riu ri nake Jemima ri arenda gutuika brand ambassador wa alcoholism and recovery. I was there where you are. I was there where you are. Look where I am. Rĩu mũndũ rĩ harĩa ndĩ. I am a better person. The better version yakwa rĩ nĩ niĩ ũyũ. You know she can nĩ brand ambassador. Rĩu aya nĩo mahegwo wĩra nĩ anakanda. Nĩ ũkũririkana by the way wakiri ũrĩa wa State House watũhũrĩire. Na by the way rĩu nĩ tũkũmwetha tũmũnyitanie na Jemima. Tondũ rĩu rĩ she can start an entire career out of kwambĩrĩria kwa. Ndĩ meciragia no arũme mahotetwo nĩ alcoholism. We arauga atiri anybody can become an addict. Na we no akuonia kuma addict o kiarikavite o kiarika wothe unjui tondu tanie ngina kuinaina ni kuheta rugano ni my dad ni aheaga dive ya kanitha ni kuheta that story nyina inire ndemirwo ni gukira umori ngakora but he is very good na kadehera ngina karigo gacungwa anything hapo ukire kuhota kukira uri sikarema ngihota kunyita nigisho no ko nigisho no kiuru muno uthiete ngina thoni kundu turahota kunyita chupa atuikaga straw weka wewe hati hado enda kuhutania na moko tirandora na moko baku bahutania na kindu wi haria wakamurija ni uria mwangia gutwiraga riri ati we cai ndangĩroire kuma haria oke anyuire haha ona ndagicaina seki tondu wambiririo guo na nona riu he is now sober na nĩ kiumia gĩkĩ kimwe muhemwe Jemima wina mahire kaigana guku ona mweri ndirani na date 7 so you can see the improvement they date 7 na riu ni auga ni sober riu ni oraria ta brand ambassador riu menyage Jemima araria ta brand ambassador wa kwira andu aria angienda guteithiriria ati you can also be better can you imagine that yani atiriu Jemima no urenda guteithia andu mateithie uru mateithie ona ngiugaga because I know I have a good heart ni njugaga Ngai angihe wira tondu he andu amwe ngina guku icagi no urona mundu ucio biu no eriririe kuruta wira na ndarona nie nyone wira ona wako thirikari ndirakigeria gukira kiria muturia mundu one wira when you connect andu I am going back and I'll get back to my community ndireke bagira ndohorere nyone wira tondu kwira mundu wenda kuria you know tondu wenda no mujoe batire ngina na ko tunyuire twanyua wana mundu aranyua ngina ni ngina githwairi rimwe na githungu ni translate direct translation tokira mundu muthungu mwacamania nake how are you jambo akakwira wewe na fiu urenda guthii handa thika na ni mwacamania nake hana ni arugamia ngari murenda mukinyio thika kana urenda ukinyio thika murenda muga tutaithio twenda ukinyio thika githungu ni mwaka thamuka mone kega kaigwa muthungu akiura hello jambo kare sis tu thika tukue thika kare sis tu thika muthungu riu sis nona ni arehe fitina wau hatiri undu mugwiteithia gathomo ni kega rimwe ona gutathomete ri ona rimwe no tathomete bia mundu angikiremwo ni gutara muturire wa mundu gathi na mbere wega tani ndina ciana I have to take care of my kids tondu he haria itaronekaga ndi mutumia ka ndina ko mundu ikinyetie ciana igiriri na from Monday to Monday is holiday from Monday to Monday ni holiday you can imagine you know sometimes tono ni gore tugigea tumundu twa Jemima uguo ngona atiriri yani she has a very big destiny ati kwetukira Jemima kwina andu mokite guku ndenda kuhoera tutanathie muno ri ndenda kuhoera Jemima wira tondu ni twerirwo nginyagia deputy president ni monaga tabarire no ni undu wa karitu na andu aria marehetwo guku na Jemima ku inspire njitikiria njire deputy president na andu a State House ni tukwenda Jemima atuike brand ambassador wao please mamuhe region imwe mamuhe thirikari bwana deputy president your excellency na andu aria mwiroragira tabarire no na andu a thirikari aria mwikure State House aria mutuhuragira thimu mugatwira ati ni mu inspire go muno na ni kuona wira uria ati alcoholism ona no irute no ithire gutari mundu kuingirira please turenda kumu request na gitio muno muhe muiritu uyu gwitwa Jemima wira eri de gutwika brand ambassador
wa fight against alcoholism, drug abuse and substance na recovery process yothe na no arute wira ucio ena command ya Githungu ena command ya Githweri no arie Gikuyu we mwenyewe ndari process yo yothe atoi. Please tukwenda kumuhoya na gitio, you can get in touch with us. Oyo muhei wa wabici kwanyu lekio kia operatagire ku kwanyu bwana deputy president muhe wa wabici gwaku atuike brand ambassador waku ambiririe kwariria kuria guothe na togo kugwitwo na channels iria ingi ciothe angihota guthie kwaria nigetha atuike a beacon of hope na a source of inspiration, especially to ladies, at anybody angitwa na ngiriso no acenjie neno no atuike undu ngurani muno na no acenjie andu aingi muno. Please get in touch with us. Please get in touch with us. Mutuhurire thimu taheana thimu iri yaku nyuma hakwi kuheana iri yako yakwa ni 0710281552. Exactly. Oyo tumuririe wira ono ni tumuririe wira turia angienda wira uriku we karitu ungienda wira uriku tukuhoere kwi munene wa bururi Uri no wira ore ndaruta gucimba gwitu gutire wira ungi tiga ucio Gahari ukwenda wira wa gucimba we ukwenda uriku we ukwenda wira uriku agwa kwenda wa gucimba kuboyo ta gitondu ari kuwendete ri we ukwenda uriku we waku we ukwenda uriku waku wako we ukwenda wira uriku wako ri ingenda biu ri na ri ngikoro jibiganitie naguo ngoro ni gudira ruta ngoro twina ndugu naguo biu ngwirage riguo uyu na riguo ngienda ni uriku ucio ita tari ndigikwira tu nditete kamuga umenya ndumenyete wira uria we ukwenda we wicire ni ari ni ucio unjira uranjira ri itagikiraga kona menya mwega mechanical engineer au utuike mechanic ngamenya haha ri arathio no ndihathonde no hathondeke hagire kurigana uri uho uria korwo kwagiriire ni arege toro kurikia turarikiriria before turikiririe ri we karitu riu ri we ni ukuretwo guku ihinda inene na ni ukuretwo kiona andu ngurani no kona andu a maroka mone njohi aria ngini bangi naki ni kaundu kariku kanene uthomete ukuma nako guku kaundu karia ni thomete guku thomete utige daino ndu rekeire kunyinukia kunyinukia menyerere bangi na kugwito kuhutania na bangi kana thigara kana njohi Tiko kujete uria indo icio nyambe ndigane nacio biu njikare ta inyuo muikaraga no ngai munyuaga thigara no munyua bangi no bangi we no njikare uguo tondu guku gutakĩ kĩndũ tũnyuaga guku gũtirĩ thigara inyuagwo gũtirĩ njohi inyuagwo no irio na cai na rĩu urenda kuma guku thi kugeke atia na kugicagi na ndugikare guku gutara guku ri atiriri ndukene ni kunina kio we kunina kioho nduigagwo we kurikia no arikia ni ndikuhindikitie kioho obvious aria angi nao matigindike ni aria angi matamti tariu uyu wagirire ni guthie mieri igana kioho giake riu arathi ohetwo mieri igana no ngawe ongiririkana ni ndingeri ena etiena ni uga guikara nginyagia ri nawe wohetwo igana ni ndohetwo etatu na ni ninite Jemaima Jemaima Jemima twakenjiri ni mieri igana ohetwo Jimmy no ndo toy Jimmy na Jemima ni gukonfirmira haha ni guku kwina mwiritu wina kana gake guku imagine kan tap haya niki ni rathi no riku Zakid no me matikiro kwira mayothe ndangioka kwirite mayothe yarauga ni aciari mamute muciari nyuri kungitikira gugutena mwana muritu uyu ena mwana wa mieri 6 haya ena mwana guku arehirwo tuko na wiu ngari ĩrĩa ya gũkũ itũ ĩtagwo BK ngari gabaga papa mwana hĩndĩ ya Unaiwa kio kira hare kigende waigua katauti ge karia gamba rĩu ukamenya hau hena mfugo warehwo mfugo hena mfugo toigire tha ithano cio tuko bom rĩu hau wana ihũrĩire honi harĩa kamenya mundu ĩrehetaga mfugo mfugo kama he mundu warehwo okay gatire tu uyu urehetwo rĩ aretwa very innocent which tutikuga ni gwitwa kaniki everybody aumite kona maundu make
no mwiri turehetwo ri kana ka meri 6 na thaa ici arehetwo gũkũ ri kana kau nĩ karamenyerwo gakaheo tũrenge gakaheo tũrigũ o gũkũ na dio nĩ meri igana akĩnyitithĩtio gwatuĩkaga heaga mwana Piriton agakoma agathiĩ mũtundo agatiga kana ka mĩeri 6 agethiĩra mũdundo tamasha kĩguo getagwo tamasha nĩ ndũ ĩyo raha nĩ ĩrĩkũ ĩyo agathiĩ tamasha agethiĩra raha okay no rĩu nĩ ambĩtie kwagĩra ndũngĩmenya ũhoro wake tondũ nĩ andũ arĩa mataragia atauga arecio innocent akiri hĩndĩ niĩ no ndehwo gũkũ biũ nĩ mangĩandutire kũrĩa mandutire Naikuru mandehe gũkũ gũkorwo hatirĩ ũndũ njĩkĩte mami nĩ anjĩraga mũthenya ũmwe wa mĩthenya kĩnjĩra Jimmy batie gũtũra ũkanĩte ndũngĩaga kũgucia thigara wage bangi wage njohi na wage umaraya gatagatĩ wa icio ciothe wĩ ndũ ũkũmwĩra atĩa ũngĩmwĩra atĩa arĩ mamu wanyu akũria bangi thigara njohi na umaraya ũkĩrĩ wake hau gatagatĩ tondũ hatikĩaga mũndũ ũmwe hau gatagatĩ ndũrĩ mũhonoku kũu nĩ moĩ ndũrĩ mũhonoku amũhonoki matina kũigĩra hau nĩ makũheretie hau weretio mũno nĩo makũheretie nĩ weheretio okay but now Jemima you are very sober. Okay, I swear I'm sober. No hangovers, no shaking, nothing. Under meditation. Rĩu nĩ ũrahoya? Obviously. Ya meri ethira Ngai. Ya menyone nĩ athio na nyone handũ gabarũa. Hote gũthomithia twanda. Nĩ gũkwagĩrĩra. Nĩ gũkwagĩra. God is so powerful na maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. We will work with you. We will work with you. Ithuĩ twĩ hamwe, we are family, we are going to work together. We will work with you. Na nĩ njũĩ ona ithuĩ enyewe tũtingĩkwagĩra ona kũrĩa kũngĩ kũngĩaga. Teithĩka ma. Ciana cia ndigwa. Rĩu rĩ nĩkĩ tũrĩkĩrĩrie tũbaino tondũ nĩ twenda. Kanyama kao nĩ gokire. Nĩ okire tũrenda gũthiĩ rĩrĩ. Maka tũtarĩrie Jemima twĩna ũthoni wa mamu wa Karitũ na Kahũni. Ndĩreretwo nĩ Faiza. Na tũgathiĩ next week Wednesday. Nĩ ũkenda gũtũtwara. Okay. So nĩ tũgathiĩ kũu ũguo na rĩu nĩ tũrabanga. Nĩ kwĩna andũ matwetereire kũu tondũ mekwenda tũbange kaũndũ kamwe kana tũrĩ twĩgie ũthoni ũcio. O mũthĩ nĩguo tũgũteng'era na hwaĩ-inĩ twĩna mũthuri twĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kameme TV. Twĩna tabarĩra twĩnayo kũu ũguo. Rĩu tũrĩthiaga nawe ũguo. Nĩtũgũkuona hwaĩ-inĩ ngũkuona hwaĩ-inĩ twĩna TV nĩtũkorwo tũhetwo ndeno baĩ. Ndeno nĩ wathiĩ? Nĩ warĩkia? Ngai mbere. Nĩkĩo ho ararĩkĩrĩirie ũcio. Rĩu ngari gwaterĩrĩrwo nĩ girlfriend yake rĩu ndangĩmwĩra nginya baĩ. Nĩ wana. For example, it is me with him. Is it normal to be something on my sugar day? We rĩu ngũri we wathima Karitũ ũramuona atĩa? Come on, stane goke. Aracoka na ribathi gũkĩga. Nĩkĩ thĩna wake nĩkĩ? Ndũmenyaga rĩmwe nĩ anjĩtire karo. Rĩmwe ndĩ Jemima rĩu nĩ thaa ici aranjĩta. Ndagĩka ĩngĩ ũkũigua ngĩtwo karo. So Karitũ rĩ nĩ anyuĩte bangi biũ Jimmy. Nĩ anyuĩte ngwĩciria nĩ Karitũ. Nĩ wona ngwĩre ma ndathiĩ kũhitha. Ndĩkĩrathi kĩanyu ndĩna karatuta kau. Wĩra ta gaka? Gĩthiĩ ũke nako. Kana nĩkĩo gĩkĩ? Kĩrathi kĩanyu. Rĩu Jimmy rĩ ũthoni wa Karitũ tũbange. Ũthoni wa Karitũ. Nĩ ũgoka ũthoni we? Ĩni. Nĩ tũkwenda kũmwĩta inyuothe thikĩrĩria ũrĩa ndĩrambere kũgweta Kahũni. Nĩ tũkwenda kũmwĩta inyuothe ũthoni wa Karitũ. Ũrĩa mũkoretwo tũkĩwoku na family. Ũrĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ. Igongona nĩ mweri 4 kũrĩa mwena wa Kairi. Wednesday nĩ ĩroka. Wednesday nĩ yũkĩte. Arĩa mwĩ gũkũ na nĩ mũkwenda gũgatũ join please mwĩtĩkĩre gũka kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a wĩ Mũrang'a ũthiĩ na mwena wa Kĩrĩa-inĩ. Wĩ Kĩrĩa-inĩ wambate ũthiĩ uge ũrenda gũthiĩ umĩre handũ hetagwo Gaitheri kana ũrũgame handũ hetagwo Gaitheri wĩ hau ũria Kairi nĩ ha. Nĩ tũgũikia pin location nĩgetha mũndũ ũrĩa ũngĩenda gũkabuata please wĩtĩkĩre gũtũtwara
aria nao mukwenda kuheana mburi cianyu ni tuhingurite mirango itu na tugucokia ngatho muno tumwe karibu muno aria mukwenda gutwikiriria mburi cianyu mutuongere nigetha tukahota kuriha hama turihe indo iria ingi ciothe turatarithirio ni kamuigua tubange muthoni ucio tukwenda gukagea na a very successful ceremony tukwenda kumucokeria ngatho ni ndwa gutwarana na ithu na ni tumwiteire muno ni wega tumahedire ni tukwenda ino ni predi tureka before why korwo we hau no hote gutuhe mburi continue supporting this family tuthina bena kuma support na mundu rakinyirwo ni nie namba yako ya thimu ni 0794 308645 0794 308645 na kali make sure namba ĩyo nĩ ikara hau nigetha mundu ngenda gutuhe twina maundu turabanga nigetha tuhe mburi bonywe tufiga wambie turaigire turaguturiniri wambie kuiganira tuthi tukiriaga tamba rehe ngude nigetha nyone kana ni uraheana no ikweli wambiriria haha ambe ngude nywe nuthu gutigirie nuthu nyaraheana Jimmy nyaraheana njira nywe nuthu riu ni araheana mundu heanaga nake ni woheagwo kwe korwo hau no tuhe mburi muthenya wa Wednesday niguo tugathie turugame na family na ni njui ni turutite wira muingi twina wira muingi mu turaruta twina band kuria tukagea na very nice band goka gutuinira muthenya ucio kuria kuria ni rwimbo kimurutio Reguo kweli kirathi kibwe ikara hau kweli oka gutwenderia guoya tukemene this is beautiful ena kiratu kia muciende mwendagiria ateria mwina kindu giki ni kiratu kia 3000 mundu ari na mbeca angigura mbeca giki ni 3000 kana 2500 no mene juhigite riu tiri itari mugiri kia kwendia hena ngiri but you can see usajeti ginya guthara ni wakora wina giko wokireganirwo gwithamba okomi Usine no passport ita we mundurume umirokeire tene Jemima, we are very proud of you. Thank you. Na niwe gatukwira even the people outside there, they are very positive. Na magwetereire na magwetereire. That's why I told you my mom wants to speak to you and sema there is a big change. Ajirie mage ukari tondu huraga gakingira ofisiri umanekere na tukumuhurira araugire tumuhurire ne tukumuhurira na thimu ino ti ya Kenya ino ti ya Kenya no ya UK tukumuhurira tukumuhurira na tumuhe ngeithi ciaku muno save number save ni gado digira karatathi we George kanyama karia gatikirehwo kanyama karia George Gathuru ari guku get in touch na ithwe na gwa Karanja ara mukwenda gutu support na nitukumwikira pin location hau nigetha mugetekera gukorwo mwe hamwe na ithwe na tukumucokeria ngatho muno congratulations Jemima ni undu wa improvement yaku congratulations mundu gwitwo Julius Murito ni undu wa na mundu gwitwo Kahoni congratulations andu aria mari guku they have very inspiring stories aria muratwira twire andu anyu moke haha please twendaga mundu akerehe ithuĩ twendaga mundu akerehe mwire wona antwana haha ukiikarire haha ithuĩ twendaga mundu akerehe na hena andu mandumite guku andu maigana na mandumite guku nigetha tauna ndina kanyama ka andu acio Daniel Kahiga wa Kamau guku ni ndumitwo ni amwe wao George Mwangi kuwa mwena wa Meru ni ndumitwo na Kamau wa Muthe kuma Rwathia ni tukumona twarikia haha thank you for the support na Ruth ni aranjikirie tubesa twa kugurira andu acio nyama na nikio ndoka nacio nigetha at least tu support ngigwa ni guthi nambe na gutu support na twinacio ingi turambirie tagwo baratha Chairman witu ni mwaki Chairman witu kudaya kohoro na nitukwenda gucokia ngatho cia mwanya muno thank you Buda hena kangike hari uguo ngari ni yakwa mbere kanyama kangike rio hari uguo na kandu acio angi magwetwo thiugire hari safi cina kahari niwe wina cio kunengerire okay ni sawa nitugucie thaka hora okay hau mbere riu ri Promito ri tukirikiriria ri Promito no murakira andu Promito ni ithuĩ no turakira andu ndakura twina offer ya customer service week irambiriria muthenya wa umuthi ya ciringi 100,000 for every project you undertake with us teria twari nayo hindi ya April na kuri andu aingi muno andu aria George ukanegetha riri sorry ni gugutinia George
Oni separate hena iria kilo hena mundu turenda arie kilo the three of them then icio turehere George ndukimuoyo uyu Bon Appetit Bon Appetit ni mundu urugaga tuirio twega muno borehe gaka George cinyite ci ciothe thio turutire haria turehe wambe ucige kando ici ithatu ni undu andu aria bataheana no iye ni uraheana riu neheanaga ini Promito ona ne ambia gwita wetia gwita itura igiba guku gwita mundu tia gwita andu mendugu arauga mendugu nani ngugaya nyamu no gucigaya nyamu kauria abohoere irio ici is okay we uyu ni arahoya arike mothe twacokeria ngatho kaige cie mbere itu tukuria na tukunyua twika cia guteithia miri itu nikio twahana kwetikia amen mahoya mega guku we waikarire wega karitu no ni ndiketie kihoru tumwe tukuinukanie na inyu mudo uyu ndarikitie ndumwire ndarikitie urarikia kiumia giki ni nyuma kukorwa ndakora nitigetie ngasa nitigetie ni ndikitie uragikararia nginya ndagitari ndikitie buda ndagitari ni mwarimu mwarimu ni agoka icio njehe ciina ngima icio riu ri gaka mukuria nau turaria nake tukuria nao no ini nigetha andu maraiga ati nurarega kuheana nyama itu twikirwo na ukandigia muthi tukuria na uyu twani na tuongererwo ini kai tuheto tutu neke tumutukanirie turio twiri tukanirie turio twiri botige wendete ngima waikare thina wendete tia gucita twambe turie gaka johora ngima boho ndukimutigiria ro hau kagoni mutigukiria nake kagoni mundu itwagerire araria nake arauga nume ekoroma yeni no ngerere nyama ici ingi wauga ni cia andu acio angi aria me guku na muiritu uria aria magutumite nitiguo wina cio George ici ingi ngwithie uige good ici ngino ici andu me guku ikiri nyingi nitukwenda kurekeria tabarira umuthi na ndia waiki riu twambiriria thiguku guku tukwenda kurekereria tabarira umuthi na ndia na tucokie ngatho no mere mone mwana ni aragerire mwana agerite araheana kuheana kuma imwe ka monster riu ni araheana aigua buda thank you very much mugena ihinda riega aria customers ya Promito tumucokerie ngatho muno kuria guothe muri aria mwe guku thiini wa Africa kuma kuria Cairo guthie nginyagia South Africa aria mwe guku bururi-ini wa Kenya county citu ciothe 47 aria mwe kundu gutiganite thiini wa thi kuma kuria mwena wa Europe kuma kuria mwena wa America Mexico na andu othe aria me kuria China Australia kuria Middle East Iraq na Qatar na Saudi Arabia yothe nitukwenda kumucokeria ngatho muno nitukenaga muno ni unyitaniri wanyu muno na nitumutumaga ngoro citu cigwe ikenete muno ni inyu mutumaga tukorwo twina hinya wa gwika twikaga everyday mirango itu nituhingurite na nitumwirite mundu ukwenda gwakirwo cianyu muke mutwonie na aria muroka bururi-ini karibuni sana muke kuria ofici-ini cia Promito muke mugituceragira karibuni sana tuke tunyitanire na inyu mutwonie cianyu aria mukwenda kuirigirwo aria mukwenda gwakira aciari aria mukwenda gwaka nyumba cianyu holiday homes aria mukwenda gwaka cianyu cia guikara na apartment commercial apartments ciothe nitumuhingurire mirango tumwirite ati tukumukombithia 70% na inyu no gwikira deposit ya 30% kana ukambiriria gusave pole no hingure account na nigetha tuhote kunyitanira karibuni sana God bless you mugie na Sunday njega na mugie na wiki njega ya customer service thank you very much thank you tukamucokeria ngatho cia mwanya muno no togo na ni ngo insist horo wigie Promito namba ya Promito no waheana 0729506506 506 iyo hau screen-ini yaku twiharirie muthenya wa Wednesday tutungane uthoni Wednesday no iroka ndiamenya baratha kana tukagia nayo Tuesday ni tukumenya ni muthenya ura tugukorwo twinayo ithuothe tukamucokeria ngatho cia manyama ni tondu wa wendo waku na ni wega mbere andu twathie riu twathie Kameme TV mundu uri hena tumaundu enda kugweta bururi-ini twathie kwibanga twathie kwibanga nikiathia kagwete maundu mau bururi wothe ukirite ki thank you so much Ngai akurathime twina hindi wengi Ngai enda ni wega asante sana thank you